Mugaru na uria matindaga mucingo uri moko, maabitha ya kuma njera ya Gĩtĩangĩra kaunti-inĩ ya Kajiado ni maragire na muthenya wa gukenanira hamwe na nyumba na arata arĩ ta njĩra ya gũkindĩra ũiguano gatagatĩ kao. Kũringana na Billy Koshal uria ni abitha munene njera-inĩ ĩno, mũthĩ wa kĩguni nĩ amu nĩũnyitĩte itemi inene harĩ kũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka maabitha aya. Na lengo ni kuwaunganisha na pia kuwatia motisha wakati wa kazi. Isikuwe ni kazi tu, bali tuliona ni muhimu pia kuwa na siku moja ya kufurahia na kucheza pamoja. Muthenya ũyũ ũraiyũirwo nĩ gĩkeno maabitha ya magĩcindana macindano-inĩ matiganĩte nginyagia macindano ma irio. Mwena-inĩ wake Corporal Rachel Ilikwes ũrĩa nĩ abitha njera-inĩ ĩno nĩaugĩte kumana na muthenya ũyũ maabitha aya rĩu nĩ makũruta wĩra na wathi mwerũ. Tumekuwa na open days kwa prisoners all along, tumekuwa tukikumbuka wafungwa, but hakuna mtu amekuwa akikumbuka askari. But tunashukuru Mungu kwa mkubwa wetu ambaye ameorganize siku ya leo ili staffs na familia yao na watoto wao wajienjoy. Hadi ina Kameme TV, Rito Rako ni Bataru wa Mwagi.